Arutwo a thukuru wa Teto Technical maremetwo kuhitha gikeno kiao thutha wa mutongoria wa bururi kumerera ati ni kuongerera irathi thukuru-ini uyu kuna ica ikuhi makoretwo magithomera hema-ini ni undu wa irathi gukundera. Tuna thina wa irathi ati wakora arutwo aingi marathomera tent-ini, arutwo angi marathomera the wa stairs, angi marathomera the wa miti. Tukiona ta student leaders ni tukuoya kanya kau tuthi hari the leadership ya county matogeretio ni senator witu tuonekana no to lobby for some development, for some infrastructures na nigetha arutwo itu mahote guthoma wega. Teto Technical and Vocational College mathina maria turageragira guku ni guthomera tent-ini, tani ndirari mwe wa arutwo aria marathomagira tent-ini na wathomera tent-ini kwina heho kobo tungireherwo irathi ubo tureherwo no tucokie ngatho muno. Mwena-ini wake murutani munene Catherine Gikonyo ukunderu uyu urehetwo ni namba nene ya arutwo aria marathi na mbere na kwiyandikithia guthoma kothi cia moko kuma matura matiganite kaunti-ini ino ya Nyeri. Tukoretwo tukiandika proposal na ni aratutindikire maundu maingi na tugacokia ngatho. Kogwo riu ni turamenya irathi icio inyanya president manyitanira na senator mauga ni magutwakira ciana citu riu itiguthomera hama-ini ringi na itikuigua heho ringi. Ni maranginya na mathina ma homa na kiriu ni twauga maundu ni mega. Aikari itura riri ria Kagwathe makiuga o uria namba irathi kinenehaga noguo tauni ino irathi na mbere na gukura na biashara gutherema. Ni maiguithanitie na irathi ni ikwambiririo irathi nyanya. Undu ucio ni utukenetie muno tondu ciana citu ni irambiriirie gukorwo nginya iri na mihatikano ni tondu wa kwaga nginya gwa guthomera. Ona uhoro wa barabara ni atwirite ati barabara ino ni guthomerwo tondu kuri andu marehaga ciana guku mundu ona bara uria ri thuku no ima na personal yake akaiga ndakurehe mwana guku ni tondu tu wa bara. The community has benefited a lot tondu arutwa guku makerisaidaga guku outside. We have so many hostels, in fact you cannot be able to accommodate arutwa maroka thini wa itura riri ni ingi muno, and now we are being promised they are going to have students capacity. Itura ritu reto starehe tondu na nyumu ngirora haria itura ritu rikinyite, in fact ni riumite guku thi na nitwambatiritio kuria iguru. Senator wa Nyeri Wahome wa Matinga akiuga ati waki wa irathi nyanya iria cianitwo ni mutongoria wa bururi cikambiririo gwakwo muthenya wa Jumatatu hamwe na ndobori ya mai iria kunyihia thina wa mai thukuru-ini uyu. Kiributira Kameme TV kuma itura ria Kagwathe gicigo-ini kia ubunge gia Teto kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahua Ngugi.